Aya nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩikarĩtie o hau nĩgetha tũgĩrika thĩinĩ wa Kiririmbi tũruke ithuothe tũrĩ hamwe. Rĩu niĩ ngũtirihĩra haha nĩgetha Gacuri Mwaro ngũcokerie nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũkĩrĩrĩmbũra, na niĩ ngĩthiĩ ngethe mũthuri ũrĩa njiguaga ũgĩta Paũlũ nĩgetha cikĩhanda thaa ithatũ tũcoke nake thĩinĩ wa mohoro ma Inooro thaa ithatũ. Wega muno Windrose Wangui na kiriko nĩ thire ũtoguo rakiuga tũrekanĩire wona warĩkia ũtũcokerie na ithuĩ tũthiĩ na mbere kamwaki tũtirĩ tũrahoria. In fact hĩndĩ kanyitĩte thinga piũ na waigua hau thutha nĩ ũraigua kwĩna nginya ngiria gũkũ nĩ Murang'a. Rĩu koguo twĩ Stanley's Haven na nĩkuo tũragĩteretanga ũmũthĩ na tũtegũte marĩgu rĩ, reke ndĩmũmenyithanie na atongoria arĩa tũrĩ nao gũkũ nĩgetha gĩkĩambĩrĩria gũkĩnyita thinga Kiririmbi. Mũndũ ũgwĩtwo Eric Kamande niwe majority leader wa bunge ya Murang'a kana mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge ya Murang'a. Nĩkĩ mũtarakinyita mũtongoria wanyu na karũhĩ ũguo ũgeni wakĩigĩrĩra harĩ ũguo karũkũ gaku tũkamenya kanĩka gwatoga nĩ tũrĩmenya nĩ rwao rwatogia ona rwambire gwaka na rũrũ nĩ kega. Karibu sana. Thank you Murashuri. Caria handũ ngĩikara. Then njoke nyite ũgeni minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a wĩtagwo Joseph Mbai. Maũndũ nĩ mega, andũ no mũratheca cindano kana nĩ wanogire? Andũ tũmathecete cindano mũno. Karibu sana. Asante. Na rĩu rĩ ona maitũ wa kaunti arĩ gũkũ Sabina Wachage onake reke tũmũkaribishe. Sabina nĩ ũmwe wa pioneers a Kiririmbi koguo rĩu nĩ akoragwo na namba. Karibu sana. Ngenda kũrora harĩa ngũrũigĩrĩra wega. Na nĩkĩo wona rũkũ rwake nĩ rũnene. Rwakwa nĩ rwanene. Hau mbere mũno. Karibu sana. Asante. Ngũteithie ndũgakĩgwa ningĩ nandĩkire na insurance yaku. Rĩu rĩ nĩ ndona andũ marĩ na microphone gũkũ. Ndĩrenda mwambĩrĩrie kũria maũndũ maigana ũna mũtwĩre Murang'a kũhana atĩa na bũrũri mũrona wĩikarĩte atĩa. In fact he mũndũ ũnjĩrire ngĩũka gũkũ Murang'a ũrie andũ a Murang'a atĩrĩrĩ ground ihana atĩa, ground ĩrauga atĩa. Ndakuwa na microphone. Ground ĩrauga atĩa? Thengi mũno Gacuri na karibu sana atongoria itũ wa Murang'a. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Njoro Pesa kuma Kĩgumo. Ground nĩ njega, maũndũ nĩ mega, kuma atongoria itũ othe kuma governor nginya MCA nĩ maratũtwarithia wega tondũ nginya BBI nĩ maratwĩra nĩ njega na ithuĩ nĩ twĩthomeire tore tũrakĩrwo nĩ ateti angĩ atĩ tore kĩrĩkanĩro kĩu atĩ pastor agũthomera atĩ ũkaiganĩra ithuĩ nĩ twendaga gwĩthomera. Kĩoguo BBI nĩ tũramĩsupport tũrĩ andũ a Murang'a, kĩoguo maũndũ mothe nĩ mega. Kĩũria kĩrĩa ingĩũria ngwamba kũria maitũ wa kauntĩ. Maitũ wa kauntĩ thengiũ mũno nĩ gwĩkinyia ũhoro wĩgiĩ BBI. No tũgĩkwĩre andũ a Murang'a matirĩ na copy na nĩtũronire he mũjumbe ũngĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ hĩndĩ ya jamũhũri akĩheane kĩrĩa BBI copy araigana na 5,000 igĩrwo ofici. Kĩoguo na ithuĩ no tũkũ request wagĩũka ũgĩtũhengera na ithuĩ ũgĩtũhengere BBI gũkũ nĩgetha tũgĩthomere nĩgetha tũkĩmĩhĩtũkie. Na ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ wĩgiĩ ũrĩa mũkuga moiga tũmĩhĩtũkĩrie bunge. Asante. Reke tũke mwena ũyũ ũngĩ. No negere mũndũ ũngĩ nake microphone auge. Thiĩ na mbere. Ndero microphone yaku ĩna gathina reke twambe tũigue harĩ ũguo tũgĩthondekaga ĩyo yaku. Thiĩ na mbere. Kama microphone yaku ndiamenya nĩkĩ kĩũru nayo na yaku reke thondekwo nĩ slim. Reke twambe tũke mwena ũyũ. Sabina, waigua kaingĩ na kaingĩ ndaigua Nairobi andũ makiuga ground ti njega na mũno makĩria ũkĩgũkĩrwo president nĩ ateire ground. Ndiũĩ mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ ndereti-inĩ ĩyo? Wanjĩra ũraigua Nairobi na rĩu ũkĩrĩ Murang'a nĩ yondeka nĩ andũ a Murang'a. Na nĩkĩo ndakũũria ũguo. Na niĩ ngiuga hakwa kũringana na maoni makwa ground nĩ njega na maũndũ marĩa mangĩtũma andũ moige hihi ground ti njega nĩ maũndũ marĩa ingiuga collective kũringana na ũrĩa ithuĩ atongoria twĩkuĩte kũringana na maũndũ marĩa marathiĩ thĩinĩ wa matũũra. Maũndũ macio andũ magĩkorwo na maũndũ maingĩ accumulated mũndũ ũrĩa ũrotagwo mũno harĩ igũrũ nĩ president. No njuge ta Murang'a
ingera kuga hakwa tungirora kumaria twathure thirikari ya Jubilee na nginya haria tukinyite no nyambirie na kuga taru ngo ni mabarabara kundu matura matari magiarami thiini wa kaunti ya Murang'a mena rami na koguo mwikwiragwo rimwe no akiunugu ataraga moimo tataraga maheo ogoreta mai twina PS umwito kumuraga no PS wa mai assistant minister wa mai no agukumuranga ugo matura maria namo matari makorwo na mai no maraigirio mai no kimatura mothe ati makigomanite na juge tungirora maundu maria manyitirwo ni county government hena maundu ma agriculture maundu ma mathiribitari koguo ni wega riria andu mekuga ground ije makuga atiri irathukira tondu miaka ira tuthiretwo niyo mini gukireria tigarite na koguo hena makinya twagirwo nuko twikinyukania hamwe na rimwe nyumba andu manginegena muno ri wega kurutika no kahinda-ini gaka ngienda kuga ni tukoretwo na wira ukirutwo thiini wa kaunti ya Murang'a twina program cia youth tarogo ni tani iria ndirakorwo githomithia youth ni undu wa technical training ni turanyitirira atumia thiini wa matura ni tondu wa ikundi na njamba njithi na koguo ingiuga ground ni ithu tukumiageria ti uhuru kana ni ithu tukumithukia kuringana na tukunyitirira tukinegena uhoro wa ogo ni kahwa na macane maundu maria mangi ithu twita Jubilee ni mawatho mari kuru tutongerete warite bunge he watho hitu negerete uhuru akaga gucaina tukiuge ni ungibrimwo ni ground koguo ni wega tukiuga tijega tukauga undu uria specific no tutikauga maundu general ati ground tijega no hakwa ni turutite wira na timu iganu no tuguthi na mbere na kuruta Eric ugithikiriria tondu MCAs ni nyumu iko na andu aya kaingi na kaingi urego magikwira ground ihana atia na niki thank you muno wa mbere njuge ground kwiro tijega ndiyo niki gitumi kia hihi amwe mauge tijega tondu ithuĩ turi guku macinani ithuĩ turi ura maundu makorwo maikarite wa mbere andu makiuga ground tijega ni wa mbere ni thie nyamba kwi blame tondu ndi leader na atongoria acio angi tukoretwo tucaguritwo nao na aria angi me thiini wa utongoria ithuĩ na ithuĩ tutumaga ground yerwo ti njega na pasi gukirwo ati ground ti njega mundu ngiuga ni njega gwa kahinda gaka na ni no ngaranie nake na kiu ni kio gitumi kiria kiratuma njuge ithuĩ twita leaders kuma president ya giothe macaguritwo nginya uka MCA kahinda karia gatigarite ni tondu mwaka wa mbere ona gwathuranwo ni twagire na presidential election repeat twamige ni kwagire na githagathago kidogo nginya ukigia na handshake gwa kahinda kau ni gukoretwo gugiikanirio mĩario ni atongoria koguo ithuĩ tukoretwo tugiikaniria mĩario aria magaikiria aria tugatuma ground ithuke no riu gwa kahinda gaka ndirona ni twambitie kweria rais na gwicokera na ndina mwihoko munene ati kumagia riu nginya turikie tamu ino ni tugwika maundu megutuma ground yagire waziri by dio ground yaku ka ni njega ka ti njega tondu ndirigo Sabina kiuga onako ti njuru ka ti njega atongoria nio methukitie ka makwageria na noguo ndirigo na Eric kiuga reke njuge gacuri ground ya ugima wa mwiri ndigiuga ni njega muno na ndigiuga ni njuru no ithuĩ tondu ni tuhetwo wira wa kuruta wira ucio wa ugima wa mwiri ni tugeretie muno kupambana na ground ya ugima wa mwiri no kwina mathina maingi muno maroka mathibitari megie uhoro wa anake magumirwo ni uhoro wa fangi njohi na kwina ka depression keho andu aingi magoka ukona mundu agoka kauga ni ndina depression ni anga ni ndiratahirwo indo ciakwa ni irendirio ndina karuni kandengeretie muno mundu akabaga kwa mathibitari ta wiki koguo hena ga stress keho na ni wega andu makaria matondu hena ga stress keho ga economy he kaundu keho karatuma andu magena ka depression muno ground ni ya ugima wa mwiri ukona nginya tariu gujirigite kuona mwanake urendaga wira agitio certificate ya higher education loan board na ndari nayo ndari bia cia kuriha no arero wiro ndungiandikwo utari na kanyamu kau ukona mwanake ucio ni inyirika muno agoka thibitari tukamwe tutawa wiki igathira kona ka pressure ni kajie kwambata koguo ground iyo ya mwena wa kimuhuko ni ratuma andu moke thibitari undu uria ungi ni ungirora riu mirimu ya cukari na pressure Murang'a county mirimu ya cukari na pressure gacuri ni irambata tondu gwiciria andu aitu matiendaga muno guthi thibitari mundu atari murwaru athimu na he kaundu keho andu a Murang'a magwo ni kumenya
riria mundu ari thibitari atari murwaru agathimirwo cukari na pressure ukona ni nomo ucio ni undu wa bata muno tondu thaa ici turona ona tugithi gwika medical camps na ni mheshimiwa Sabina ona mheshimiwa Eric ni mekaga medical camp uthiaga wana andu 300 mara raini ukona 40% ya docio mera raini-ini mena ka pressure na gacukari ka pressure kau ndagitari bai gatiraki haica na gakagwa kana pressure kabatana kagwa ni undu wa andu kwaga kindu muhuko nikio raigwa andu makiuga ground hii to tijega kana tiguo muraiga andu Murang'a ground ino turerwo tukiuga ni njega ka ti njega nie ndirona i maundu meri ground ya Uhuru president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni njega piu tondu rira twathureire Uhuru ni aurutite oko ni ora mabarabara ni akite mai twina atwete kinya PS wa mai guku ni aruta wira mundu uri woithitie mwena wa ground na bemwe ni CS wa Girigaca ugwitwo Mwangi wa Kiunjuri ucio no na bemwe tondu no tumite agriculture egwe jesi kaga kindu muhuko mundu ucio ungi ugwithitie ground ni matongoretio na mundu wa turehera ugwitwo waziri bai tondu tagu ngithi county ya Murang'a headquarter thibitari gutiri dawa no waziri bai ni akoragwo ari mwega muno na guthaka PR kaundu kau makao mathomeire muno riu wanji kwaranegena na kuunja no waziri okaha akagwa ni kuga muno county ya Murang'a no yere okoraga ukithi town chemist ni nyingi gukira duka cia migate ndugikinjira thibitari na dawa na chemist ni nyingi iria private Eric majority leader wi inegana rira ri ko ground ndukugwa makiwa ni horo wa kahwa ni horo wa macani agriculture ni default handu ha mauga ni malemetwo ni wira wao ni complain marerekeria haro yothe kuri president Uhuru Muigai wa Kenyatta andu ake magoithetie ground na ikundi ici ciothe ti cinyitanite maoka guku inde ni mya gwika maendeleo makagania Wanjiku tariu ni tucoroka muno na thengi muno maitu tondu we na twathi magongona-ini ma president ni tuna agikureka mweke na tugwigire tondu kanua gaku gatiogomoraga ni tuonete kinya atumia tuthurite makiogomora kanua makaruma ari angi marumana irumi icio cioka ground no guthukia ground uguo ground ithukitio ni atongoria aria marathi mugaru na uria Wanjiku arenda he mundu ndona na microphone athi na mbere thank you muno bwana Gacuri eke njuge undu uria muno urarehe thina muno kana guthukia ground tungirora haria kabere ni hari na wigiririki uria waigagwo ati okorwo ni mundu acagurwo e mumbunge ni hari mutaratara mwega wahuthikaga ati uria ukutigirira ati kiria kiragayo ni kirakinyira Wanjiku igana kwa igana no riu ni urakora ati kuringana na uria gwacokire hindi ria twagiire na devolved government tutiacokire kwiyuria niki tubatie gucoka thutha tuthondeke atiriri indo iria twaigera thiini wa county government ri kwi indo iria cihuthikaga thiini wa county government ciari cia thiini wa national government hindi yo na ni kwari officers aria matigirwo thiini ma afici mau mararuta wira ni mabatie kugia na mwerekera atiriri besha kana hihi wira uria wigitwo wigiririki wao ri okorwo ni ministry ta ya barabara ri ni yatwikire ni ati kwi na andu aria me thiini wa ground thiini wa county government na ni kuri aria me thiini wa national government ugakora bara riu igatagati wa andu acieri so Wanjiku haria bataire gukorwo agikinyirwo ri okorwo he no ndu uria aragweta ri ugakora wahana tari bara i hau gatagati alright koguo bara iyo ngeninwo ni gukugia na utheri mwega kugia ati na mwerekero kurehwo njira okorwo ni county government yatigirwo okorwo ni ministry nayo ya Girigaca tariu oricio wari hau kabere niuga Mwangi wa Kiunjuri niwe urehete thina thiini wa Girigaca no Girigaca still ni devolved thiini wa county government so ugirora hari nyamu icio cieriri mukuri uria wi hari athi ndarera taukirwo atiriri nigetha Girigaca eno iriruta wira no twike wira ucio ni urarutikwo utige gukorwo ati ni andu ayeri marahurwo ri niki thiini wa Girigaca gikugairwo Wanjiku ati Wanjiku riria oya uhoro ucio korwo ni wigi wa macani ri ucio turi blamaga president witu naguo okorwo ni uhoro wa murimi uria urarima guku akarima gitunguru na akarima kiria kingiri tutigire mundu ta county government ati no okumuthondekera thoko na amumiririe kiria kingi nigetha gukorwo na wigiririki turimenyaga ati mwerekera ni uriku haya nega neketuna thina mbere okay asante amari twita guka maua mutuata babe ni ngatho muno ni undu wa kurehe kimuri tukirikia mwaka guku kiria ingenda kuga ni ati ground rero ati ni ngurani kana ni cenjetie kuma he president Uhuru uira wa mari ati macio ni maheni kiria kiho ni ati maundu macio mekikite na design ni andu mabangite oria twarikirie githurano kia 2013 andu ni mebangire makimenya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arikia githurano mambie gwibanga uria magako thirikari-ini ingi na njira igiri
kuri aria mambirie kwiyendithia he Uhuru Muigai wa Kenyatta na nio muno andu aria kiereweke aria maragia tario waria andu angi nao tungiuga atangatanga ni aria mambirie kuga to ni kwari 10 na miaka 10 makiambia gwetha thirikari iria iguka no njuge kindu kimwe ni ati Uhuru gicigo kia Mount Kenya to nikio turi na nikio kiria kirerwo kienda kuma mwena wa Uhuru ni ati ni urimu munene muno menao utongoria aitu na njira imwe ria bara hitukuta Murang'a no twari ni ati kwari bara nene muno yari horo wa mai ono ko ndiaririo igikinya kuri iguru tukigwa ni yario ni twahirwo PS wa mai uria ndagikeno kono twote kugweta isigo kimwe kia Murang'a ni ati project cia mai ciguko iria twahirwo mwana witu PS wa iragu kiu kingi oko ni barabara maundu macio mothe Mount Kenya tuna PS wa barabara riria andu mathiete haria Nyeri riria macemanitie riria Moses Kuria igite gutira ruto wera mwaka ukiruga mathi kuria Nyeri nitukurikana wega ni merirwo murenda nie ndimwitagire munya amwire nituhetwo andu aitu a wira kiria kiho ni ati andu aitu othe aria maiko memwe na president matiri ho tondu mena yote yake aria me mwena wa Ruto ti ati meho to ni Ruto no kiria kimwe tungiuga atiriri thini wa Murang'a twina munyaka omwe twina atongoria ega na mareka maundu na tukona no mutino ni ati riria meka maundu macio mareka tario makeheria thirikari kiria kingigira turikiria hu tukagacuri kingigira turikiria atiriri maundu maitu ma ukumuranga ri ona mutombe tumarore tondu kana gucokia microphone no iki niko tario wega ni maitu witu tondu ihana ni mutwendete ati hena university itu ya Murang'a to macio maitu ma mucie riria ingi irakorwo igiteithia andu aitura itu haha no kwandikira andikandwa nanja na aria maneha makarera maria nanja no twende university itu ro nayo tumiuni tondu mugunda uria ikarire ni migunda itu ikaikitio nanja no tugi atiriri no ngia twitikire atongoria aitu marie na mugambo omwe tondu ingikwira horo wa tangatanga ni ati munyakora maratutera manyitetwo magatutera na bathi ati tungitua kuga ati mutongoria witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ehera na beno igire tutie twacirira handu hata hau ana utongiuga niho maitu ari hau nyonaga kiaria muno ni hega no cokaniria andu aya othe tonyo nindo tureheire atongoria ega tu haha ndatukanira na hihi umwe muru tondu eri utigite hega ri tondu kiuga ni gavana Mwangwairia no cio Kiririmbi ningi hata Kiririmbi nyoro mwe ni kiamburadirwo ni ndire nyoro no twende hau aringi agokaga no tukiu na kuria ri kiria kiho ni atiriri tuge tondu maitu Sabina ni umwe urugameire region ciothe utongoria wa Murang'a ni ucokanirire ai tukirwa na guku turore na njira imwe BBI ti njuru na niyo maitu arugamagirira na andu aria ngethe meho no twende ona tukimiaragia tutikorere njira tumenye mundu witu wa macani mundu witu wa kahua maundu maitu mothe ni maikio hau maitu kacira kau tunyitire mundu ne wega ona ko tugathi kuria tugathie tutigukiruta mundu witu nguo hau ni wega tunyitio ni hega hau riu ndenda twambe twikirie hanini tu nigetha ciuria ta icio ithano cioka ri he atongoria kanya macokie tucoke mwana ungi kana tiguo twambe twikirie hanini